Eka cia kĩrĩa cia exercise cia gym nĩ ũkwenda aza ndikwenda aje ready akija skipping rope ndagutarĩire aredi akija skipping rope ndagutarĩire agĩkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ agĩaka nyũmba wothe rĩ akiri ciake kweherio mandũ mahenagio nĩ andũ metagwo architect. Yes. Mũcori ĩgakwĩra atĩ nĩ ũrabatara karumu karĩrĩ ũngĩkagĩra kĩndũ twĩtaga exercise mazoezi andũ agũtinda ũgĩthiĩ kũrĩha jimu rĩ kũu gwaku ũthondeke karumu kamwe na ũgekĩre nyamũ icio cia jimu cio ũgekĩra treadmill ũgekĩra bikes ũgekĩra nyamũ iria twĩtaga tũwĩiti twa kuoya. Now there is this friend of mine who is selling them tondũ rĩu thutha wa gwĩkĩra indo icio mathabu rĩ nĩonete ona aranjĩrire we na mũtumia wake rĩ kuma ona macirehe hau rĩ matimakaga ona nĩ mongereire weight. It happens. Matimakaga nĩ kũrĩa ũgakorwo wĩna indo icio by the way and you are still adding weight wĩna nyamũ ciĩtagwo handles. Growing thicker and thicker. And you have them. Now he's selling them. Ũguo yanjikĩnjĩrĩte ngũrie nĩgetha mwĩre tiga rĩu kũgũra ona ngiuga nĩ akũhe rĩ nĩethe mũndũ ũngĩ waguo mwĩre atĩ niĩ ona ndirĩ na gwa gũciga atĩ we nĩ mwega ũrarĩ na gũcigania na gwa gũciga ndirĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nyamũ icio cia jimu rĩ tondũ maita maingĩ mũndũ wothe agĩaka nyũmba especially rita rĩa mbere nĩ abactaga kĩndũ gĩgwĩtwo jimu jimu. Haya kĩndũ kĩa mbere gĩkĩa kĩrĩkorwo gĩ scam ĩrĩa nene biũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo balcony. Ĩyo nĩ ĩkoragwo nayo ĩ scam nene biũ na kũrĩa andũ makaga balcony nene akahũthĩra mbeca nyingĩ balcony-inĩ ĩyo atĩ nĩ kũmĩdecorate nĩgetha atĩ nĩ arĩhurũkaga hau hwaĩ-inĩ. Thirikari ĩno ndĩngĩreka hekĩrwo soketi atĩ mũndũ nĩ arĩhurũka hau agacanjagĩra thimũ hau atĩ hena soketi balcony-inĩ. Kĩndũ kĩngĩ nĩ nyamũ ici ciĩtagwo jacuzzi. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wĩ busy na wĩ serious rĩ reke tuge atĩrĩrĩ basically nyũmba tiga no kũrĩa gũgũkorwo ĩrĩ o simple no ithuĩ tũtingĩhota ũguo tondũ nyamũ ici twakaga nĩ macindano nĩgetha rĩrĩ mĩonanio ũnyinamĩrie ona nĩ tũkoragwo na igongona rĩa gũthiũrũrũkia andũ kũmonia ĩno nĩ atĩki ĩno nĩ mba ĩno nayo nĩ kĩrĩa nĩ meini nĩyo master ĩrĩa nĩ playhouse ya ciana gũcoka njoke ndĩmagũrĩre games ciũke cigwo gũkũ na ĩno nayo rĩu nĩ gym soketi ciũire kũu nĩ gym ĩyo nĩ ũndũ wa macini icio cia treadmill na andũ watwarwo mbarũko-inĩ ũkerwo taigua rũhuho rũu rĩu nona hwaĩ-inĩ ũhorerete kana rũcinĩ wokĩra ũkareherwo breakfast ya gũiga kametha haha na gasofa set ũrehagĩrwo breakfast hau. Thirikari ĩno ndĩngĩenda wanda ta ũcio. It has to make sure that you're on your toes. Atĩ balcony ĩyo yuga nĩ ya kũgetha rũkũngũ nĩgetha ũmenye rũkũngũ rwa ĩri yakwa rũkorwo rwa rangi ũrĩkũ nĩkĩo mũndũ andũ cia gũcora mekagĩrĩra mũndũ balcony no nginya wĩkĩrĩrwo balcony. Cio nĩ igĩthakaragia nyũmba no ti cia maũndũ macio ũrageria kũgweta hau atĩ ũrehagĩrwo atĩ no ũrakũrehera kwanja atĩ hwaĩ-inĩ mũhurũkĩte hau na mũtumia mũkĩaria tũmaũndũ twanyu atĩ mũhurũkĩte now mũhurũkĩte now rĩu tũimagine atĩ citegine ũndũ rĩu kwĩna irĩtu a wĩra kamũirĩtu a wĩra na ciana ũkamatiga kũu ũgathiĩ balcony mũgaikara hau ũguo kwanza atĩ mwĩkĩre gĩtĩ kĩrĩa gĩa kũng'ara gwĩkĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩa mũng'aro rikiraina ũige hau ũkaiga hau atĩ nĩ ũrĩthomagĩra nginya novo hau ũkoraga nyoni nĩyo yakire hau nyoni thũngũrũrũ yokire na ndoro ĩgĩaka hau tondũ ndũkinyaga hau ũgĩthiaga hau rĩ
Wakametie. No gikira socket ati ginya no wikiraga TV hau ati wiroragire TV hau ai. Balcony-ini. No ngithia hau. Ati oko ni andu arĩa mendete mũbira ati niĩ ndĩhurũka haha ngagutinda ngiumĩra. Macio nĩ mwĩĩro ũrĩa ũtakinyaga. Ucio ũkoragwo wothe wĩ mwĩĩro wa ngoro. Ũrangereria no menye ũrĩa ũrakũra. Tarĩu mĩaka ũrĩa ĩrathiĩ. Wambagĩrĩire rĩu ningĩ kũranwo na indo icio. Tondũ rĩu ona igũrũ nĩ gũgũthumbũraga. Kwambata. Ũkambia gwĩka atĩa? Gũgũthumbũra. Gũkarema kwambata gũgatuĩka gũtirambatĩka. So what happens is that indo icio ciothe, by the way, they become useless. Eventually. Akorwo atĩ ndũngĩcihũthĩra. You have no use for them. Na rĩu watuĩkaga atĩ rĩu no we na hĩndĩ ĩyo mĩaka nĩ yũkire. We ona ũgathamio rĩrĩ. Ũgaikũrũkia. Ona toko ikũrũkia ndũĩ rĩngĩ na rĩngĩ. Ta rĩu gwaku ndũĩ na rĩngĩ ona ciana itigakorwo kuo. Na rĩu ona ciana itarĩ kuo na ndũĩ na kĩrĩa na useless na nyina wa Ngarĩ. Ona no ĩna hinya wa kwambata we akambata ũkamwĩra. Ndũgakĩona na rũciũ. Ũgagĩũkĩra tene. Ũgagĩũkĩra tene. Andũ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ rĩ. Gũtinda ũkĩra ũtinde o hau. Athĩ ndũngĩambata stairs icio. Ndũngĩambata. Aca. Mũthuri wa njĩri akĩnjĩra wĩagĩaka rĩ. Na tũmĩaka twake no tũgĩthiangĩte kidogo rĩ. Gũkũ nyũmba ici ciakagwo atĩ yathĩ atĩ kwĩna ya ageni. Kwĩna ya airĩtu kũu thĩ. Kana ya he mwana waku anga ũrĩkũ. Nĩguo. Atĩ handũ ha gwĩkĩra master kũrĩa igũrũ rĩ. Master yake ĩkoragwo thĩ. Kabaguo. Kũu igũrũ nĩguo airĩtu makomaga. Magathondekerwo na kũu igũrũ. Nĩguo acorithirie yake. Kabaguo. Nĩ tondũ augaga mĩaka ĩgĩthianga rĩ. Kanyũmba gaka wakĩte kanini atĩ nĩ kairĩtu rĩ. Kakageni rĩ. Nĩwe gatuĩka master yaku. No ndũngĩkĩrathĩra maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Ũremwo nĩ kwambata stairs. We wĩrathĩre gũciambata nginya ndagĩka ya gũtua rũrigi. Mĩrimũ ĩroka indo manyitwo nĩ mĩrimũ ya gout na ndũrĩ. We wĩrathĩre. Ona andũ ũngĩkurutũka. Ũngĩaka atĩa nyũmba ya ngoroba ũkomage thĩ? Airĩtu atĩ nĩo marakoma. Nĩo mena view. Mena view. Ya itũra. Bata kũu. Koma kũu igũrũ. Rĩrĩa gũkarema rĩ. Kamenyera ũgeka. Ningĩ ona ũrabatara nyũmba nene yake wĩ mũkũrũ. No gĩtanda. Atĩ nĩũrabatara rumu nene ya gwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩyo akĩrĩguo ningĩ ũcokaga harĩa warĩ. Ũgakomaga gĩtanda-inĩ gĩa kũnyitithania na rũthingo. Na kũrĩa ũrĩa yakĩire nene gĩtanda gĩ gatagatĩ. Karũrũkio nĩ mũtũrĩre. Ũgakomaga gĩ gĩa kũnyitithania nakĩ? Na rũthingo. Tondũ wagwa ndũngĩũkĩra. Na iroto iria ũrarota ihinda rĩu. Nĩ ũgĩteng'erio. Ũguo Egina rĩngĩ. Some of these things, and they are very expensive, by the way. Very expensive. Very expensive. Wĩigua mũndũ ekwĩra atĩ gym yakwa nĩ yarĩire 1.5. Na nĩ gym. Nĩ ũndũ wa indo icio trendi miru icio kana andũ atĩagĩrire Dubai anga importire cai kuma China. Na ũgacoka kuona no ndeo yake ndĩrĩ yathira. No ndũngĩ wake ona angĩthiĩ gũceria atĩ kũhingũrĩre gym ĩyo. Ona ciothe ihumbĩrĩtwo rĩngĩ na iratathi. Ihumbĩrĩtwo na maratathi. Kana ũkamona kwĩna rũcuthĩ rwa ng'ombe akĩũmbũkia rũkũngũ tondũ rĩka yahutio nĩ mũndũ. Akũkũiyũrĩte nginya mĩithikiri ya ciana ĩrĩa mĩthũku. Akakwĩre middle class is my problem. Muno. Nĩo mũndũ agĩaka kiu nĩ kĩndũ kĩa mbere a consider. No ũrothi kwĩra mũndũ. Atĩ ũmwĩrage atĩ atĩ omwĩra kana ona akonie drawing akwĩre rĩu nĩwona ĩno anga ĩno nĩyo master, ĩno nĩ bedroom ya ciana, ĩno nĩ kwa mũirĩtu haha nĩ sitting nake ũmwĩra atĩ na akwĩre ĩno nĩ gym ũmwĩra noko gym ĩyo no ũmĩake ĩrĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũndũ ũngĩ igatuoka macini hau ũguo akoraga kenje ke gym niĩ gũtakĩrĩ kũndũ ndĩthiaga ndaka gwakwa ndarĩkia gwaka. Okĩraga rũcinĩ na agacoka ũtukũ. Caitani amĩkaga cua okĩra kĩroko tene na agacoka ũtukũ. Ona ndakambata kũu gym tondũ gĩkagĩrwo kũrĩa igũrũ biũ ndakambata gym ĩyo. Gwĩka atĩa? Athiĩ kũnyihia kĩ? Ũkinya ũkaiga maica marĩ ma Ngai. Ndĩtinda ũkĩgia. Rĩu kũguo icio ndũgũcienda. Yaca ndikwĩra ona ndakorwo ona okorwo nĩ kũhe rĩ mwĩre ahe mũndũ ũngĩ. Na tũtiĩkĩhe mũthoni. Rĩu mũthoni agĩthiĩ gũcina kĩ? Nĩguo ndĩrarigwo.
Kaguga niko ndariguo. Gũcina kĩo. Gũcina kĩo maguta marĩkũ. Ithe ndũgũkĩona. Na ũkĩũra mwana wene. Nĩ amenya ũrĩa gwĩka na indo ciake. Anjĩrĩte njũke ngũrie. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtana waku mũthuri. Ona jacuzzi rĩ. Mũndũ ambaga gwĩka mathabu ma maĩ marĩa mekũingĩra hau. Ona mbirũ. Na thitima. Na thitima tondũ nginya makĩiyũio. Kũiyũia maĩ macio. Ũrĩguo mũndũ akwĩra ũrĩa njirambura rĩikaraga mwena ũyũ. Na rĩikaikara mwena ũyũ. Na nginya handũ ha kũigĩra gakirathi ka waini. Era gakirathi ka waini. Mũgĩthikagĩrĩria kĩrĩa tondũ nĩ gũkoragwo na ikoragwo na kĩrĩa na USB. Yes. Mwĩkĩrĩte rap song hau atĩ mwĩ hau mwĩ njaga. Ũmĩikagĩra rĩa mbere gũtesti ya wamĩgũra. Nĩndĩrenda kĩhurwo rũkũngũ. Akũhurwo rũkũngũ. Mũirĩtu atũraga hau amĩhuraga rũkũngũ. Ngai ateithie andũ. Magĩe na ũgĩ rĩrĩa mareka maũndũ mamwe. Jacuzzi rĩ. Ũngĩambata na gũkũ ti kũndũ kũingĩra mũndũ ũngĩruta kũmathaa. Gũtirĩ. Ti makũingĩra nyamũ-inĩ ĩyo. Gũtirĩ. Na kũrĩa ngĩrĩu arĩa magĩthiangĩte na mbere biũ ũkoraga atĩ mũndũ nĩ akate nginya swimming pool gwake mũciĩ. Atĩ na swimming pool atĩ gake marĩikagĩra hau na mũtumia na twana. Ũkoraga ona ndũĩ gũthambĩra even as you are speaking. Ndarĩ ahotonya hau kwĩruta agathambĩra. Yarĩire milioni 2. Ĩrera swimming pool.